Twacokereria ringi na ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera. Naguo mugithi wa M-Pesa sokoni uria urathiuruka kaunti-ini cia gitaro gia gatagati wa bururi umuthi uratuikania Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Runyenjes kaunti-ini ya Embu noho gutamba nginyagia tauni-ini ya Embu. Kambuni ya Safaricom no iratwarithia na mbere githomo kia uria ahuthiri a raini ciao mangigunika ni motungata matiganite. Mwago wa mugithi uyu ukinyanirio kwa unyitaniri na kambuni ya Royal Media Services. Wadikito Jeff Kuria ari mwena ucio na riu reke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe atutaririe haria mwago uyu ukinyite na maria marahanika. Jeff, aikoni uranyamukira mwaroni wako. Ndakwamukira na njira njega muno my brother, ndiguku gwetagwo Runyenjes kaunti-ini ya Embu. Na tukwambiririe o rucini kundu gugwitwo Chogoria kaunti-ini ya Tharaka Nithi, na twina mugithi munene muno wa Safaricom, na turathi na mbere tukiaragiria muingi kumacokeria ngatho ni tondu wa gukorwo manyitanire na kambuni iyo gwa kahinda ka miaka 18, na muthenya umuthi turi na mbigega iheo mwaki kuma guku gwa Safaricom. Otorokio ni tukoretwo tukiaria ciegie M-Pesa kadogo ati no hote gukorwo gituma ciringi igana rimwe utekurihio kindu. Tukari horo wigie agents 300 aria makoretwo magitungatira a Kenya, na tukari horo wigie pochi la biashara milioni igiri koretwo giteithiriria ahuri a biashara. No tondu gukuririkania ati wira munene wa M-Pesa ni gutigirira ati we muhuri wa biashara no atigithukania mbeca ciaku cia muhuko na mbia ciaku cia biashara. Twari horo wigie fuli za biashara ati no hote gukorwo watu pesa tunini na wigithie thiini wa biashara yaku. Nari guku kaunti-ini ya Embu ina muthuri wetagwo Mukera uria tugukorwo tukiaria nake nigetha atumenyithie haria mugithi wa Safaricom ukoretwo ukinyite. Karibu sana, no twire maritwa maku mone. Ni njitagwo Mukera wa Ndungu kuma Safaricom, na umuthi riu twi haha Runyenjes ni twarikia kuhingura nduka haha ya customer care. Twarikia haha turorete Embu arabu turikiririe Mwea. Rucio twendere kuma Siakago ginya Mwingi. Kwa turathie hakuye gicwa mwena uyu wothe wa Mount Kenya tugispread uhoro wake wa M-Pesa. Na kindu gia bata muno ni kuga atiriri turorete mwena wa lipa na M-Pesa na mwena wa pochi. Na turi haria turiri pochi la biashara ri no wihingurire *334# ukathie option 8 na bainyanya uka opt-in. Na he kindu kingiru turehete tiga pochi peke yake turamita taxi pochi loan. Kwa ugitumira pochi ino mieri 6 ukorwo ugitumira wega ri ni ukuona karoni haria. Ino ni ya pochi ti fulizera tukona ino riu ni ya biashara. Kwa no wone hau uguo. Na hena kindu kingi bado hena kindu tureta zidi. Haria turauga ati mbeca ciaku ri andu hacikomeo hau M-Pesa-ini ri no cige handu na cigakuhe interest o muthenya. Na wega wayo ni ati unongikira ri wigue bata wa guciruta rucio ri ni ukuruta. Na gutire kundu rathie no guciruta thimu-ini yaku uka withdraw kawaida. Koguo ni a form of money market no ino ye thimu-ini turameta zidi. Na riu wega maundu ici ciothe ri ginya andu aya itu amwena wa dini ya makoro sharia ri zidi ona ikona zidi sharia ira wigika ati it is Muslim compliant. Koguo it is ketari era andu othe. Riu undu ungi thomithia andu ni uhoro wa uria mundu angikira maundu maingi thimu-ini yake, tondu kindu ona ta PUK ungiaga ri no kuyo thimu ya mundu ungi ukahinya *100# na haria ni ugwika maundu maingi muno. To nginya tu weterere nduke hingurwo kana uthie we ngari uthi handu he maundu maingi muno ngikira. Yes, thank you muno. Otogwo wakiigwa Mukera agigutariria uguo nigo wikarite guku, na agikorwo ni kwenda lipa na M-Pesa urabatara kibande giaku, agikorwo kwenda pochi la biashara ni kuhinya *334# ote ukorwo gitungatira. Uguo touma haha tumire Chogoria tuoka Runyenjes tuthie Embu town kuma uturicoka turikire kundu gwetwo Mwea. Muthenya wa rucio naguo tugakorwo twi gicigo-ini kia kundu gwetwo mwena wa Machakos kuria Ukambani guothe, na mugithi undu gutigira hau tondu tukorwo tugithinya kundu gwetwo Western na kuria kungi. Na tukuririkania ati thimu no imwe tikuhuragira thimu kuma gwa Safaricom 0722 000 na kuma hau gakorwo mundu mwega. Ningi ungiamukira ndumiriri ya ukora ni kuria gwa 333 ukahota ikara wega. Riu touma haha irandu a Embu meyumire ni kututhiete, na kuma nginya Embu ti handu hanene muno ugwira andu meyumire getha tuhote gukorwo tukinyitana nao. Thank you muno. Ndagucokeria mwaro kuria Studio Communication Center Maalim Juma Road. Asante. Ngatho muno makiria Jeff Kuria na wira mwega uragithie na mbere na kuruta mwena ucio na